wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 3:16 amu tondu wa uria Ngai endire andu a guku thi ni aheanire mũrũ wake wa mũmwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Gatagati-ini ka maundu maria turi thiini wamo na gatagati-ini ka wira uria tuhetwo ni Ngai, rekei tutige kuigirirwo matuhuhu, rekei tutige gukuithio maundu matari na kiguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gukuithio maundu matari na kiene, tondu na wira uyu naguo no uratunogia. Rekei twitikie Ngai. Na nikio Bishop John Githire turirikane ni tondu ni uritha muthamaki wa thamaki. Maya maguru maitu manarangiriria andu aingi, rurimi rwitu rwanahurunja andu aingi, moko maitu manaharagania andu aingi, no ni ngatho ni tondu ni twahunduka moko-ini maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku Ngai. Ni uri hinya muingi na ni uri hoti. Thank you Lord. Ni uri torania munene we Ngai wa iguru, we utacenjagia na utagarurukaga, ni twakwenyihiria muno. Thank you Lord. hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatia utugi waku Ngai, ndatia wagiriru waku Ngai, ndakugoca ni tondu wi Ngai, ndakumbararia ni tondu wi Ngai, ndakunengera kigongona giki, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo iria waririe kuhitukira kanua ka Malaki, ukimiringithania na thavuni uria uthambagia nguo. Jehova ni ndagutia kuma geti-ini, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutirwo kigongona giki, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, ndoka kinyume na maũndũ mabagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kigongona giki, magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kigongona-inĩ giki gia Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44 ndaunanga magongona mothe maragwitira kesha ya mahoya. Turekera ni tondu wi muthingu, ni twahera muriithi mwega Jesu kigongona githeru, we muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega muru na mwari wa ithe witu, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Tuma nawe mathaa mangi na rino ndacoka ho mahoya-ini ma rucini, ndona yandikitwo gucokera. Niki wandika gucokera kuria? Ndikiriho kanu gucokera uria ndirigite ira. Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no ari tha nyingi. We karibu sana tondu twagia na ihinda ringi, ihinda inyinyi muno ria kwambararia Ngai, ria gutugiria Ngai, ria kunenehia Ngai na ria kuga Ngai uyu ni agiriire. Ngakwira we karibu sana o hari uri, aria turi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, ona aria turi nao thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite. Ngakwira we karibu sana thiini wa utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini, nigetha twambararie Ngai witu, tunenehie Ngai witu na twire Ngai witu ni agiriire. Bwana asifiwe sana.
Ngai akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre, na Ngai witũ andathime na akũrathime, andirikane na akũririkane, ahotanĩre na akũhotanĩre, atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, andekere mawĩhia na mawaganu makwa, akũrekere mawĩhia na mawaganu maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ karibu sana nigetha tũtwarane hamwe na nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthaithe Ngai hamwe na twĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Ngwenda tũhoe nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa rũcinĩ rũrũ na tũrie kĩrathimo, ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai. Na wĩ harĩ ũrĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkwarahũra, nĩ tondũ wa gũkũhe mĩhũmũ, nĩ tondũ wa gũkũhe hinya wa wĩra ũcio ũraruta, tondũ angĩkorwo nĩ mũthenya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 11 na ndagĩka 9 ĩrorete kũrũgia na ndagĩka 11. Ngai amũrathime. Kĩai tũcokie ngatho. Tũiga Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa watũtuga naguo rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩta, nigetha tũgomane mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũkwĩre wĩ Ngai na nĩ wagĩrĩire. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ngĩmenyaga ndĩ wĩra wa moko maku. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no ta kũmwe. Na Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ twanyitithania ũtungata ũyũ, twanyitithania wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ twahoya rũcinĩ rũrũ gũtongorio nĩwe mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Saitani na timu yake, ũrĩa ũthugundĩtwo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkeyohithania na wega wa Ngai witũ, tũkeyohithania na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mwathani korwo wĩ Ngai witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, twahoya gũtongorio nĩwe rũcinĩ rũrũ, twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Mĩikĩre itũ yothe ya maũndũ reke ĩkũgocithie, muonere witũ wa maũndũ reke ũkũgocithie, mwarĩrie witũ mũthenya wa ũmũthĩ reke ũkũgocithie, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru, we Ngai gũthinga we mũthingu, we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku, gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo
tarie Ngai Uthera we mutheru Gono niguo tarie Ngai Uthera we mutheru Ngai Uthinga we muthingu Ngai wihokeka we mwihokeku Gutwiritie gono niguo tarie Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriarĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ aruoneneha. Nĩ thayũ na gĩkeno kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa Ngai witũ endete, na wega na ũtugi wa Ngai iria ikinyagĩrĩra andũ arĩa Ngai witũ endete. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire nawe ũhoro wa Jeremia, ihinda rĩrĩa onake akinyĩrĩirwo nĩ ruo na akĩambĩrĩria gũthaithana ihoya rĩa ruo erirĩirie kũrĩhĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na tũkĩigua handũ akinyire akĩra Ngai we ndarĩ etĩkĩra gũikara gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Na ũndũ ũcio tũkĩũnyita wega mũno, ngwĩciria nĩ twaũnyitire, niĩ hakwa nĩ ndaũnyitire, onawe nĩ ũkũnjĩra kana haku nĩ waũnyitire. Akiuga ona kana agĩkenanĩra nao. Bwana asifiwe sana. Na akoiga we nĩ kwĩikarĩra eikarĩire arĩ o wiki, ariĩrĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ wega mũno kũriĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ kana rĩrĩa ngwĩciragia ũndũ ũyũ, nĩ nguonaga guoko kwa Ngai nĩkuo gũtũriĩraga kũingĩra maũndũ-inĩ mamwe. Guoko kwa Ngai nĩkuo gũtũhotanagĩra gũkorwo tũkĩingĩra ũru-inĩ ũmwe.
Ũguo Ngai witũ nĩ atũriĩraga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ motugi thĩinĩ witũ. Rĩrĩa wekora ndũrĩ njohi-inĩ, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũriĩrĩte ũkaga gũkorwo wĩ njohi-inĩ. Rĩrĩa wekora ndũrĩ waganu-inĩ, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũriĩrĩte ũgakorwo ũtarĩ waganu-inĩ. Rĩrĩa wekora ndũrĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa matagĩrĩire, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũriĩrĩte ũgakorwo ũtarĩ itindo-inĩ cia andũ aya maringanaga itherũ. Hena mũndũ ũmwe ũrakomentire aranjĩra ndecirĩtie na ndarĩ akiraga eciria atĩ kũrĩa andũ matindaga itherũ-inĩ atĩ Ngai ndakoragwo kuo. Kũrĩa andũ matindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa makoragwo na itherũ na maũndũ matiganĩte atĩ Ngai ndakoragwo kuo. Ndiakirĩte ngeciria kũndũ ta kũu Ngai no age. Na akĩnjĩra niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manakorwo marĩ itindo-inĩ icio. No nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ kũreka njigue kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na njĩraga we na ti gũthikĩrĩria thikĩrĩirie live. Aingĩrire YouTube nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga reke hũthĩre ke njigue no ũrĩa eroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Itindo-inĩ cia andũ arĩa mekaga maũndũ matarĩ mega, guoko kwa Ngai witũ nĩkuo gũtũhonokagia. Wĩ mũthuri gũkorwo ũtarĩ itindo-inĩ cia mbũri na ũiti wa thakame na kwarahũra maroho nĩ guoko kwa Ngai gũkũgitĩire. Wĩ mũtumia gũkorwo ũtegwĩtwo mũtumia ngatha na ũkahumbwo macuka, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũgitĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ mũirĩtu ũtekũingĩrana na ikeno cia thĩ, ũgatuĩka we ũrĩkenagia Ngai, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũgitĩire. Wĩ mwanake ũcamba ũrĩa wĩnaguo na ũhoti ũrĩa wĩnaguo, menya ũhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie na ũmũteithie. Gũkorwo ũtarĩ itindo-inĩ cia anake arĩa aganu na arĩa mageraga ngero, menya nĩ guoko kwa Ngai gũkũgitĩire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie atĩ ndigana gũikara gĩtindanio-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Mũndũ ũyũ wĩna ruo, mũndũ ũyũ wĩna thĩna, mũndũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie. Ũngĩona mũndũ agĩkinyĩrwo nĩ gũkwĩra ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno. No rĩu Jehova nĩ amũcokeirie. Kareke tũigue ũhoro wa icokia rĩa Jehova, na ngwenda rĩkorwo rĩrĩ rĩakwa na rĩkorwo rĩrĩ rĩaku. Na tũgũthoma thĩinĩ wa Jeremia 15 kamũra-inĩ ka 19. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 15 mũra-inĩ wa 19, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ. Tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 15 na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kamũra-inĩ ka 19. Na tuiga nĩ icokia rĩa Jehova harĩ Jeremia. Ũguo Ngai ũrĩa twendete rĩrĩa twamũhoya nĩ atũheaga. Na tũkenagio nĩ Ngai witũ tondũ nĩ acokagia mahoya. Bwana asifiwe sana. Tũkenagio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ athikagĩrĩria.
na Ngai ũyũ nĩ acokagia mahoya. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ acokagia mahoya. Ngai nĩ aiguaga. Akĩrora akĩona Jeremia nĩ akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtarania. Akĩrora akĩona Jeremia nĩ akinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kuga ndigana gũikara gĩtindanio-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ itherũ ihunyũku rĩringagwo andũ a Ngai. Ũkaigua mũndũ akũnyũrũria hau agagwĩta wa gĩthomo, na kaingĩ wa gĩthomo kuonekaga ta arĩa mena kĩremba hihi, no wa gĩthomo reke tuge nĩ andũ othe a kanitha. Twakorire ona ithuĩ gũkũ ploti-inĩ gũkũ estate-inĩ tũgĩcukwo nĩ maneiba maitũ, moigaga aya nĩ makinya. Bwana asifiwe sana. Rĩkoragwo rĩrĩ itherũ. No Jeremia akĩra Ngai ndikaranagia na nditindanagia na andũ aya makoragwo na itherũ wĩra-inĩ waku. Ũkona ũkĩhĩtũka mũndũ ainamĩrĩra eka ũguo, ũkarigwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkamenya rĩ, no tũikarĩte we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gweta no mũcemanio-inĩ wa estate, to ndithiaga mũno, ndithiaga Reverend Rachel nĩwe thiaga. Aya nĩ mokire, aya nĩ megũkaga. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũiganagĩra. Tondũ rĩrĩ, ndũngĩgiria andũ maingĩre itherũ-inĩ rĩrĩa marenda. No Ngai akĩrothĩrĩria ngoro ya Jeremia. Ngai akĩrothĩrĩria ngoro ya Jeremia. Akiona meciria nĩ mathamire. Akiona ngoro yake nĩ tũkũyanire. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ingĩtwo mĩcemanio ya security ndithiaga, to niĩ ndĩthomagĩra maandĩko. Bwana asifiwe. Ngai akiona ngoro ĩno nĩ yathama. Meciria maya nĩ mathama. Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwambĩrĩria kwaria maũndũ maritũ. Ngai akĩmenya nĩ kwaria kwaria na Jeremia. Ithuĩ gũtirĩ ciugo tũteragwo. Bwana asifiwe sana. Ona andũ a wĩra magĩũka gũkũ, gwatuĩkaga mokaga huduma, mokaga kũrutwo ndaimono, ũkarigwo kaita oimaga kwao marutagwo maita maingĩ atĩa. Jesu witũ gũkũra gĩkũraga o rĩmwe. Na gũtiagaga mũndũ ũmwe mũira waragĩrĩria wĩra wa Ngai, aukaga kwĩra andũ aya maroiga ũkamwĩra ndũkamake. Ecirĩtie atĩ nĩ kũmaka ũmũrie atĩrĩrĩ, arabu magĩka atĩa? Niĩ thani no gĩtinda ũkĩhe ũhoro hau ndiguaga. Angĩkorwo ũka kũndehera ũhoro wa neighbor, ndũnoka kũndehera ũhoro wa ũrĩa Ngai arenda, niĩ ũgũikaranga hau ũkĩhũraga maĩ na ndĩrĩ. Ti chairman wa mũtaa aroiga, thiĩ ũmwĩre ũcio nĩ thĩna wake. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ,
Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuona nĩ orotirwo mũno nginya nĩ athamaki. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kuona atĩ nĩ agereire thĩna-inĩ na ruo-inĩ. Akĩambĩrĩria kũhoya ihoya rĩa ruo. Akĩambĩrĩria kũhoya ihoya rĩa kĩeha. Ihoya rĩa kũhana ta mũndũ ũnogete. No Ngai akĩmwĩkĩra hinya, tondũ nĩ meciria mathamĩte, nĩ ngoro yathamĩte, nĩ mwĩrĩ wathamĩte. Tondũ nawe wanakinya handũ ũkoria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai na nĩ hoeire ũndũ ũyũ rĩ, wĩho ũndũ-inĩ ũyũ. Tondũ Ngai nĩ ndũrĩte ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, to kĩu nĩkĩo Ngai acirithagĩrio. Ona ithuĩ kiuga hunjia nĩ tũcirithagĩrio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 gwaku rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nduka ĩrahingwo. Na rĩngĩ ararutaga ndĩkahingwo na nĩ ihinda rĩrarĩ ikinyu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndarutire sacrifice gwaku mwana wakwa akĩona thĩna na rĩu arenda gũthondeka atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio magakũingĩhĩra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ wanjĩrire last week, arutĩte sacrifice ndakahũrwo nĩ mũthuri. Niĩ rĩ, ona nĩ ngũthama kanitha tondũ ta makandarutire sacrifice hau ngĩũka ngĩhoya mũthenya mũgima ndikahũrwo nĩ mũthuri. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩtukĩrĩrwo ndakinyaga nyũmba thaa 4, ndĩcirĩtie sacrifice nĩ kũnjarĩrĩria rĩ, no ndahũrirwo nĩ gũtukĩrĩrwo. Riboti ingĩ ciũkaga ũkaigua haya, mũndũ ũcio atigĩtie ha kũgĩra sacrifice yake ĩtanakĩruta wĩra, ĩtanakĩmwarĩrĩria. Na mũno mũno mũthuri akũhũraga nĩkĩ? Oigaga nĩ hingaga wĩra ũtukũ, na niĩ ndakĩrutaga sacrifice tu ngagĩtukagĩrĩrwo tu, tondũ no nĩ kũrigwo tondũ tũtirĩ tũremenya na tũtirĩ tũretaũkwo ariũ na ithe witũ, na tũtirĩ tũramenya ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Kwĩrebwo ekinyaga ĩyo, no kaigua angĩ ta 10 moiga atĩ niĩ kuma ndaingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete Ngai. Nĩ kũrĩa ngĩona otũmagĩrwo me magerio nginya maruta-inĩ, na nĩ kũrĩa ngĩtũmagĩrwo marĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19. Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nĩgetha ũrũgamage mbere yakwa, nawe ũkĩaria rĩ, ũngĩkũra na maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi, waya gũtuĩka o ta kanua gakwa. Ũguo Jeremia Ngai ndatigĩte kũmũhũthĩra. Waya gũtuĩka o ta kanua gakwa Jeremia. Waya gũtuĩka o ta mũgambo wakwa. Bwana asifiwe sana. Waya gũtuĩka o ta kanua gakwa Jeremia. Ũngĩtĩkĩra kũhũndũka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ wa kũng'ũrĩkia ũkona ta gũtarĩ Ngai? Arabu andũ a Ngai makorwo metereire rĩrĩ, kwaga gũtũngana na mathĩna, kwaga gũtũngana na magerio, na kĩgeranio no nginya tũingĩre thĩinĩ wakĩo. Kũrĩa tũtarĩtũnganaga na kĩgerio nĩ tuima thĩ ĩno ya Ngai. No gũkũ ĩtĩkia kĩgeranio no nginya. Bata nĩ kũhĩtũka kĩgeranio. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ waya gũtuĩka o ta kanua gakwa. No ririkana nĩ twathomire, no ngĩkwĩra nĩ tũgũtĩtĩrithia hanini. Atĩrĩrĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, no we tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Jeremia, andũ aya rĩ, nĩ makagucĩrĩrio nĩ ciĩko ciaku njega, nĩ makagucĩrĩrio nĩ ũhonokio waku, nĩ makagucĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake.
no weri ndukagucĩrĩrio nĩ andũ arĩa. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũratahwo nĩ andũ arĩa aganu? Kaciĩko citũ itariĩ atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga we nĩwe ũthiaga kũmaikaria kĩrabu, no kũiga ndũranyua soda, no kanyua maĩ? Ndĩrerirwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ arathire arakora mũtungatĩri ũngĩ ekĩrĩirwo njohi thamos. Ĩrĩkĩragwo thamos nĩgetha ĩhore kana ĩhiũhe, rĩu ndikĩũĩ tondũ nĩ thamos njũĩ nĩ ya cai mũhiũ. Na andũ mena thĩna mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ekĩrĩirwo thamos, we ũgakoraga rĩu andũ makĩnyua gacohi haha rĩ, we tũmaĩ twake twĩ thamos-inĩ, ũkona no tũmaĩ tũhiũ aranyua, no ũkona ritho rĩmwe nĩ rĩambire kũhingĩka na rĩambĩrĩria kũnyiha, ũkarigwo ĩka mũtungatĩri aikarire atĩa. Nĩ ũmwe njũĩ mũno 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 mũno, na ingĩta ndĩmwĩre tiga mĩtugo ĩno. Wakorwo nĩ njohi ũranyua nyua ũtekũhitha, akorwo nĩ Ngai ũratungata tungata Ngai na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ nĩ tũragucĩrĩrio nĩ thĩ, no thĩ ndĩragucĩrĩrio nĩ Ngai witũ? Nĩ hatwĩ na kasoro ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ hatwĩ na thĩna? Tarekei tũranie nĩkĩ kĩũru? Tondũ maandĩko haha maratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria na Jeremia, no mawarora atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndikĩũĩ mũno ĩ, no ũngĩkĩra gĩtheri chips-inĩ rĩ, chips ũgũtukania na gĩtheri, nĩ wonekaga ta ũtigĩtie handũ. Nĩ harĩ irio ũtangĩtukania. Ta rĩu mũtu na ngima rĩ, mũtu na waru rĩ, nĩ ciakoragwo ikĩmatch, nĩ mwarugaga ngũnja gũtũ kwanyu, mũkaruga ngũnja gũtũ na waru na mũtu ũkona nĩ iramatch, na cietagwo ngũnja gũtũ, na ngũnja icio matũ rĩ, nĩ maũ cia kũnjire. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, ona ndĩrabatara nyeni, ndimenyaga nũ wahithũrĩtie hitho ĩyo ya waru na mũtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ nũ wahithũririe hitho ĩyo. Rĩu nĩguo ndĩrageragia kũrelate njohi na thamos, ngoria kana we ũrona atĩa, onawe korwo nĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Jeremia akĩrwo kiugo kĩritũ kuma kanua-inĩ ka Jehova, atĩ andũ aya nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, no we tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. No ihinda rĩrĩ nĩ tũtahĩtwo nĩ thĩ. Maũndũ marĩa tũrenda nĩ marĩa thĩ ĩreka. Maũndũ marĩa tũreka nĩ marĩa thĩ ĩno ĩreka na ĩrenda. Ũkonaga nĩ ndĩraigua ndĩ gĩkeno-inĩ rĩrĩa ndĩ raha-inĩ cia na kũu thĩ, gũkĩra rĩrĩa ndĩ kanitha-inĩ wa Ngai. Nĩkĩ gĩkĩ katũirigũrĩirwo ariũ na arĩ ithe witũ? Tondũ andũ aingĩ matiragucĩrĩrio nĩ ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nĩgetha ũrũgamage mbere yakwa, nawe na niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nĩgetha ũrũgamage mbere yakwa, nawe ũkĩaria rĩ,
ũngĩkũrana nwanyita haha ũngĩkũrana ũngĩmenya maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi waya gũtuĩka o ta kanua gakwa tondũ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya marĩa Ngai atendaga. Andũ acio nĩ makagucĩrĩrio nĩwe no we tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Nĩ makagucĩrĩrio nĩwe no we tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Ũcio nĩ ngũmwĩta nyahunyo yake ĩriko cio ndangĩnema. Na nĩ okĩte ndĩmũhe kaba ngĩmwĩra tamba ũthiĩ wĩthuthurie wambie ũmenye kana raini nĩyo ũragera nĩ ya Ngai. Tamba ũthiĩ wĩmenye na wĩtaũkwo. Taikarĩte onake thĩ hana Reverend Lecho. Ũndũ ũrathekirie mũno tondũ na mũtumia yake ndoĩ no atĩ mathia mũkawa nĩo ĩkaine nĩ akoragwo abangĩte we akarehera ũcai wake na thamoci turungi. Mũtumia rĩu arakĩnjũragia rĩu rĩ arabu tũkiuma rĩ akoima te mũrĩu na niĩ nĩ nyonire niĩ ndĩ mũira areheirwo cai na thamoci athiĩ gũikara harĩa na thuri na niĩ ndatigwo haha tũkĩaria na atumia. Rĩu akiuma rĩ anga thuri arĩa njohire mekũnyuaga rĩ anga mĩhihia rĩ nĩ arĩirwo. Ngai Bwana asifiwe sana. Akijuli ũguo rĩu nĩ atĩa bishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna ruo na kwĩna thĩna tondũ ithuĩ tũtiragucĩrĩria arĩa menja ya itũra no arĩa menja ya itũra nĩ maratũgucĩrĩria. Tarora nĩ andũ igana magucagĩrĩria niĩ rĩ niĩ thiaga ngaikara kĩrabu kuma thaa 2 nginya thaa 6 ĩgũkĩnyihia ũtukũ na ndĩnyuaga niĩ ndĩ mũhonoku. Nĩkĩ ũreka itindo-inĩ ciene territory-inĩ ciene. Niĩ tiga nyue soda ĩrĩa ndune ya ciana rĩ na maĩ na ndĩmaigagĩrĩra hau andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũcio mũtumia ndĩramũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno. Nĩtũiga Ngai nĩ ateithie andũ arĩa thurĩte na akamũra tondũ aingĩ nĩ magarũrũkĩte. Tamaka mũtumia mũndũ agĩkũria rĩu marĩ ona ndĩramwĩrire atĩ tũtigũcoka gũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio ĩ tondũ ũroima ũhana torĩirwo. Bwana asifiwe sana. Eroima kwa njĩra njĩrire na kuma twambĩrĩrie gũthiĩ mũkawa-inĩ ũcio rĩ kĩoro na tũrageria kũhũthĩra hapeki na gĩtiratiga kũnunga ũru. Rĩu arendaga gũteithio amenye kana nĩ ndaimono erikaga thamoci-inĩ. Thĩ ndĩragucĩrĩrio nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragucĩrĩrio nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Ũngĩrora maũndũ marĩa andũ mehithaga magĩka no ũrikwo nĩ tha. Ũngĩrora maũndũ marĩa andũ mehithaga nĩ ũndũ wamo nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũndũ ũcio kũrĩ ũndũ ũramũgucĩrĩria na kũrĩa nja ya itũra na ndarĩ arahota gũtua matua mega na marũmu. Ndarĩ arahota gũtua matua ma kuga Jesũ nĩ mwathani. Mũndũ ũcio ndĩronire mwana wene nginya na depression tondũ ũguo tiguo ndamũĩ. Ndĩrabire kũmũria ng'ania ĩ ũgũthiaga kũ ũgũka kanitha-inĩ kũnyona nĩkĩ kahana atĩa. Ndamenya ndikũmwĩra ũrĩa atariĩ
wa muroro guo kariko nĩ tha tera Ngai ohora mũtumia ũyũ, ohora mũtumia ũyũ tondũ nĩatuĩka depressed nĩ mũthuri wake, na ndaimono ici ikoragwo hau mũkawa-inĩ kwanja kona ĩyo maikaraga. Na ndũkanone ũndũ mũritũ to mũtumia akwĩrĩte ndĩrenda ũtaime ũke mũkawa-inĩ ũcio athiaga ũthiĩ ũhoere harĩa ikaraga kona-inĩ, ndaimono ici nĩ very much innocent. Niĩ nĩmenyaga mũndũ wa gwĩtua tondũ naciũkaga o hau. Ndĩramenya ũyũ mandamwĩra mũthuri wake nĩ njohi anyuaga, nĩ kwĩita kwĩita tondũ ithuĩ tũkĩhunjagia Ngai, niĩ hunjagia Ngai wĩ muoyo. Mũthuri wakwa ndĩmũthagathagagĩra nguo agathiĩ akahunjia, no twakinyĩrwo nĩ tũrathiĩ na tũima kanitha tũgĩthiĩ athiĩ hau kona-inĩ ĩyo na nĩ anyingataga. Ona niĩ ngona handũ harĩa mũthuri wakwa araikara ta anyuĩte njohi ona ndingĩthiĩ ho, ndingĩkuhĩria ndaimono icio cia kona ĩyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no kona mũndũ ũcio nĩatuĩka depressed na nĩanjia kũgĩa gĩko, na ndimũĩ gĩko, na nĩ andũ mangĩambarario mũno nĩ Ngai. No iheo ici cio tungata nĩ irũĩtwo nacio mũno nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ndĩramenya rĩu niĩ haha hagĩthirĩ wa Nding'ũri wĩna wĩra tondũ rĩu nĩ mwana waku wa kĩroho mũtumia nĩaikirio nĩ mũtungatĩri mbũrĩri. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta wĩra ũrĩa nawe kũrĩa gũkũgucagĩrĩria niĩ nĩ thiaga mũgithi no kaĩ ndinaga niĩ ndĩmeroragĩra ũguo, arabu no nginya kũu mĩgithi nĩ kũhũragwo nyĩmbo cia kũgoca, hau nĩho njũkagĩrĩra, hau njũkagĩra ngathĩa wega cia kũgoca ngagoca ciakinya thaa 7 ngainũka. Bwana asifiwe sana. Bishop Kafocio witũ nĩ mũru, athiaga pub kũnyua na akahũra thimũ, ũmũkore kuo ahũthagĩra acirika nyina na mwana, ndendaga kũmenya nĩ kana ho nĩ mathũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kũrĩ ũngĩ twerirwo twĩna Reverend Lecho atwaragĩrwo taithi mbeca cia igongona kĩrabu. Anita oiga atĩ no arahunjia, auga oka gwaku mahoya, arenda kinya gũtinda mahoya na wĩna mũthuri, arenda kinya gũtinda gwaku mahoya na wĩna mũthuri. Ngai witũ nĩ agĩtũteithia. Tũragucĩrĩrio nĩkĩ nĩ maũndũ maya mathĩ? Onawe ta wĩĩte wĩyũrie nĩ kaũndũ karĩkũ kangucĩrĩirie gatarĩ ka Ngai? Nĩ kaũndũ karĩkũ kangucĩrĩirie gatarĩ ka Mwathani? Jeremia akĩrwo nĩ Ngai andũ aya nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, nowe tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Nĩ makagucĩrĩrio nĩwe, nowe tiwe ũkagucĩrĩrio nĩo. Nĩ tũgucĩrĩirio nĩ maũndũ ma gũthira, nĩ tũgucĩrĩirio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũgucĩrĩirio nĩ maũndũ matarĩ kĩene.
Temugaga mathiaga kũu kũmahunjĩria. Na rĩu to moiga magĩthiĩ kũu kũmahunjĩria rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, to nĩ harĩ ũmwe ndoririe, no ndamũririe kĩa wega atĩ thiaga kũu kũmahunjĩria, ona nĩndanerwo ũguo. Ngĩmũria okay, ũguo umire kũhunjia mũthenya open air kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra na ndũnyũ-inĩ iria ciĩ hakuhĩ, wamenya ũkũrĩkĩrĩria hau rĩu ũhunjia ũikarĩte thĩ ũkĩrĩa na ũkĩnyua. Kĩnjũria ĩ wanjũria atĩ o nĩ kũnoga ũnogire, rĩu kau nĩko gatarũ karĩa ũthire kũhurũkĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ndinanyita ũrĩa wanjũria, wanjĩra ũthiaga kĩrabu kũmahunjĩria na kũmagĩra kuo. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩega mũkoragwo mũhetwo nĩ Saitani thoguo. Ũrenda kũnjĩra thutha wa kũhunjia magomano-inĩ ma njĩra, thutha wa kũhunjia ngari-inĩ, thutha wa kũhunjia matuka-inĩ na thoko, ũthire kũhurũkĩra kũu ona kuo, tondũ kũrĩa gũkĩhunjagia ũrũgamĩte rĩ, gũkũ waingĩra ũthiĩ ũkahunjia ũikarĩte thĩ ũkĩrĩaga na ũkĩnyuaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Akĩnjĩra na ndĩrecirĩtie ũguo nĩ ndatiga mĩtugo ĩyo, ũcio nĩ aiguire tondũ nĩ ndamwarĩirie. Akĩnjĩra nĩ company. Ngĩmwĩra ndiĩtĩkĩtie company mũno, although matua ma mũndũ matiringanaga. Niĩ gatagatĩ-inĩ kanake arĩa twarĩrirwo nao othe marĩ abangi na ndirĩ ndamĩgucia, na gwakwa matingĩaingĩrire na iratũ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie ngaka kanyũmba ka rumu ithatũ ka mabati gathiminde thĩ kena bafu thĩinĩ, na matingĩaingĩrire gwakwa marĩ arĩu, na nĩ rika rĩakwa rĩothe. Na nginya nao nĩ manjoyaga makandwara kũndũ Kesha, makandwara kũndũ Macakaya, no rĩrĩa marandwara matingĩgucia bangi. Ona kũrĩ mũtumia ũmwe wĩ Rũraya wanjĩ, niĩ ngenaga mwena mũtungatĩri tondũ wagĩraga kiumia kĩu gĩothe ũngĩthiĩ gũcera na mũtungatĩri wagĩraga mũno, nginya ng'ombe nĩ ũheaga mahuti. Ngamwĩra niĩ ndikiũĩ, no niĩ company yakwa yothe ndĩarĩ njega. Na kwanja tiga ũguo, twaceraga na angĩ nginya moragirwo nĩ kũiya, na niĩ ndirĩ ndaiya kĩndũ kĩa mũndũ. Andũ mũgimarĩte hamwe rika rĩmwe rĩ, githĩ mũtikĩũĩ mũkĩrĩ nji ĩmwe? Andũ mũkũrĩte hamwe, ona mo moka makanjĩra hey twathiĩ ndirũ, ngamera mũtitigane na ndirũ icio cia ngoma. To mwe nĩ atũmire njite maithori, ũmwe atũmire njite maithori. Tũtũnganĩte nake Gathanjĩ shopping center rũcinĩ Sunday, akĩnjĩra mũhunjia wakinĩ nĩ hĩndĩ ũrathiĩ kanitha? Ĩni nĩ hĩndĩ ndathiĩ kanitha kũhoya Ngai. Ngĩmũria ng'ania tũtithiĩ kanitha tũgatungate Ngai? Akĩnjĩra nĩ nyendete ciugo ciaku mũno na nĩ ngũthikagĩrĩria, no niĩ matianjaragĩria ũru tondũ na ndĩ na bagi na Bible nĩ ũkũnyua rũhĩ. Ũguo rika rĩakwa rĩtianjaragĩria ũru, kana kũninga itherũ ihunyũku, aca matietĩkagĩra. Nĩ tũthiĩ kanitha twambe tũhoe, ũcoke ũthiĩ mabata-inĩ macio mangĩ. Akĩnjĩra amba wĩkĩre haha ũnyue gacai, ũhoro ũcio ndĩũthikĩrĩrie wega. Tũgĩikara thĩ nake mũno, ngĩmwarĩria ta ndagĩka 30, nginya ngaigua ndĩna wendo wa kũmwarĩria. Ngĩmũria rĩu ng'ania ũregaga kũhonoka nĩkĩ? Nĩguo wĩ thauti njega ya kũina, nĩguo maũndũ maya weingĩranĩrie namo make? Akĩnjĩra nĩ ngũhonoka, ndigũka kanitha ũmũthĩ, no Sunday, kwambĩrĩria Sunday tondũ ũmũthĩ nĩ ngwĩbangĩte na nĩ
gwikite maundu 1 2 3 ni ngoka riu aria twari nao mukawa ni makiiguaga makiambia kumwira we thie kanitha we ungihota atia gukorwo wina waki ni muhonoku na we nduri muhonoku tukiaria muno ngimwira ni tuthie kanitha ndeigua ngoro yakwa ikinjira tuthie kanitha akenda kuga akenda kuga sa ngimuria niki giki gikuohete na niki giki uturaga umite thutha riu tarora nginya hana ndonyo ya kandara na thutha uthio ni ukurire na wagire nginya riri wa Ngai agitheka ngimanito mathaa ni magithirire ri kethi kahunjiria akijira ndio kahunjiria andu ona saiti we warihire na tini ndarihire warihirwo ni muthuri ungi na ndimuririkana muthuri cio kuria thire no tareke ngwire no igwe ni Sunday rucio thaa ithatu riboti yokire ni aracinirwo athiite kuiya kundu makahingirwo nyumba ucio ni atumire njigue kaundu ngira Ngai ni thengie toni ndiramwariirie na nima twaikaraga gite kimwe kirathi kimwe kugimara hamwe gukura hamwe ni iba no made gutiakeire atakwite na bara ya kuhoro andu makuaga o makiheagwo uhoro mwirirei uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie mwirirei tondu taru ni thiui uria Ngai witu abangeire ona we ndui uria Ngai witu akubangeire ihinda ria honokio ni riri uraigua ihinda ria guthondeka njira ciaku nigetha Jesu Kristo muno wa Ngai acigerere ni ihinda riri uraigua uhoro na ndathi mathiko no ndoigire to no ni ngumuthika mamu wale wa kanitha witu ngiuga twatindite nake Sunday ngimuringiriria au na wandu nimenda kuruta uira muru na uira ucio wa maheni ni muritiga ati na tutikiu ria mareranira na Ngai wake ndagika ya muico ri ndagika ya muico ni nie twari nake mugima uguo hindi ĩngĩ na gikurwo magego ni kuiyaiyaga Bwana asifiwe sana ngimera mweheria wiro uyu karatathi-ini gaka kanyu ka rugano turaikarire nake more than 35 minutes ngimuringiririe tuthie kanitha nginya ndiracererwo ni kanitha uhoro ni tukoragwo tuhetwo ariu na arithe witu uhoro ni tukoragwo tuiguite no tuonaga taru ni thaa cigana ni thinacara na ndagika 2 turona thinacara na nuthu te gukorwo itu ni ya Ngai yaku ni thinacara iyo yahituka ici ingĩ ndagika 2 ciambĩrĩria gwĩtara 1 ndagika 3 ndagika 4 tutiui ni cia Mwathani Ngai witu ni atuiguĩrĩre tha tutiui ni cia Ngai witu gutiri mundu ungihota kumenya thaa ici uria thaa 8 cio muthi gugukorwo teu toniro magana na ngari yaku ri githe ti kuhoya tuhoyaga Ngai na tukariria ngari icio tugacira utukinyie kuria urathi kuria ndirathi unginyie na umenyerere utakire nama ona nitakire nama no iguru nirikoragwo rihaririirie gutwamukira Bwana asifiwe sana uhoro andu ni mahetwo no maraguciririo na kuria nja ya itura no maraguciririo na kuria nja
itura nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai witũ nĩ atũteithie. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, we nĩwe andũ aya mabatiĩ kũgucĩrĩrio moke kũrĩ we, no we ndũgetĩkĩre kuma nja ũtwarane hamwe nao rĩngĩ. Nĩ tha cia Ngai tũtũragie. Nĩ ũĩ ona kũroka hau haku ũkahingũra biacara ĩyo nĩ tha cia Ngai. Ona gũikarĩra gĩtĩ kĩu weterere customer na ti customer mũkũrĩkanĩire, nĩ tha cia ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe wanjereire, mũrata wakwa akĩnjĩra niĩ Ngai nĩ arandathimire na mũgũnda handũ, na mũgũnda ũcio tondũ wĩ handũ bara-inĩ, na nĩ mũgũnda ĩka 2 na nuthu ĩka 3, na nĩ ndĩraũgũrire goro mũno. Ngwendaga tũthiĩ ũnyamũrĩre mũgũnda. Ngĩmwĩra wa mbere niĩ mũgũnda ndiamũragĩra mũndũ ataũrutĩire gĩcunjĩ gĩa 10, na ũnjĩre mũno mũno nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũiga. Akĩnjĩra ndingĩkwĩra, ona ndirĩ na thĩna na gĩcunjĩ, no ndingĩkwĩra tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũbinga. Ngĩmũria mũndũ roho wa Ngai akĩministra, ngĩmũria tarĩ mocarĩ ũrenda gwaka. Njikarĩte ũguo njikarĩte ndenyitire mũtwe, ngĩmũria tarĩ mocarĩ ũrenda gũthiĩ gwaka. Akĩndutĩra maratathi akĩnjĩra nĩguo, ona nĩ njore na nĩ ndĩkie, tondũ wĩra ũcio andũ nĩ marakua mũno makaga gwa kũigwo. Rĩu ndona niĩ ndĩrutĩre ta mũndũ wa Ngai, njakĩre andũ mocarĩ tũthũkũmagĩre hau na nyina wa ng'ania na ithe wa ng'ania, na nyina wa ng'ania na ciana ciakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũcio wĩra ndũkũruta, no ũcio wĩra haiya ndirakũhe rũgano rwa mĩeri mĩingĩ mĩthiru, nĩ mĩeri 2 mĩthiru, ona ti mĩthiru wega, no mweri na ciumia 2. Ngĩmwĩra ũcio wĩra ndũkũruta, no thengie meciria macio, na angĩkorwo he kĩndũ wanakua gĩakwa nĩ ngũgwĩtia. Angĩkorwo wĩna anointing yakwa wĩnayo nitaitisha. Akĩnjĩra ndĩrakĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, mũgũnda ũcio wĩna value. Angĩkorwo mũgũnda ĩka 1 hau nĩ 9 milioni rĩ, ũngĩtara ĩka 3 rĩ, gatarĩ mbeca nyingĩ, ona gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩ mbeca njega mũno. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa marĩ nja ya itũra. Nĩ kũrĩ athondekani arĩa mathĩrĩirio mĩthaiga ĩyo ya gũthondeka mĩĩrĩ, no ti andũ arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai. Akĩhũrĩra mũtumia wake thimũ, akĩnjĩra gũkũ nĩ kuo maĩ, akĩmwĩra gũkũ nĩ kuo maĩ. Mũnene nĩ arega. Naigua ũcio ti wĩra. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio mawĩra macio. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaingĩrana na maũndũ maya, nĩ tũgũthahia wĩra wa Ngai. Na mokaga na njĩra ya mbeca, tondũ nĩ moĩ atungatĩri nĩ mendete mbeca. Ona yo ngĩka mathabu rĩ, 9 times 3 nĩ mbia cigana, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthomete na nĩ wĩkĩte mathabu.
9 times 3 divide by 10. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkona andũ nĩ maragucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa marĩ nja. No andũ acio marĩ nja matiragucĩrĩrio nĩ Ngai witũ. Akĩnjĩra nĩ ndaigua. Na tondũ ngĩgathiĩ kũgũra mũgũnda ũyũ, ngĩgathiĩ gũcorithia, ngĩgeciria ũndũ ũcio na njikare thĩ na mũtumia wakwa na tũiguanĩre na tũhoere ũndũ ũcio atĩ nĩ maũhoeire mũno. Tareke ngũrũte ũndũ ũngĩ wa mahoya. Andũ aingĩ nĩ maneciria atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩhoera ũndũ ũtiganĩrie ta Ngai aigua. Nĩ twahoire, ona Ngai agĩtũhe ateki mwega mũno na agĩtũcorera. Na maũndũ macio rĩu nĩ tũkĩrĩkĩtie. Rĩu tũratigĩtie wĩ gũgwĩta na mbeca ciho cia gĩcunjĩ gĩa 10 no tũkwenda gũkũnengerera mũgũnda-inĩ warathima wĩra ũcio. Ngĩmũria rĩu niĩ thiĩ ngambararie maguta makwa marĩa Ngai ahete, marĩa ndugaga na thĩna mũingĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ngai arathime wĩra wanyu, andũ mathiĩ na mbere na gũthira. Toko nĩ niĩ ngamba kũigwo mocarĩ ĩno yanyu. Niĩ ti niĩ. Nĩ ndarega. Ikarai na mbeca cianyu. Ona gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 kĩa mũgũnda ũyũ ndikwenda. Starting. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ maragucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa marĩ na nja. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone atungatĩri makĩgucĩrĩrio nĩ biacara cia mĩgũnda. Tondũ matiraiganwo nĩ ũtugi ũrĩa Ngai amahete. Na wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kuma kĩhumo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndehokeirwo niĩ. Ndehokeirwo we Josephine Wanjoya. Ũguo rĩrĩa ũtararuta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkamenya ndehokeirwo mũhuko waku. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndagaĩirwo. Rĩrĩa ũrarora indo ciaku cia Ngai na kũndũ kũngĩ ũkamenya nĩ ũrahĩtĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na warora nyũmba ĩrĩa ĩrakagwo hau, tondũ nginya nĩ athiĩte gwa QS akerwo kũhũthĩra mbeca cigana ũna na nĩ meciria mega. Anjũririe tũtirĩ ngwatanĩro ũndũ-inĩ ũyũ. Ngĩmwĩra tũtikũnyitanĩra nawe, no nĩ ngũnyitanĩra na ngoro yaku yetĩkĩra gũthikĩrĩria. Nĩ ngũnyitanĩra na meciria maku metĩkĩra kũgarũrũka hamwe na nyũmba yaku. Na nĩguo ndĩrekithĩtio mathabu ngerwo kũhana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩramwĩra amba ũtigane na wĩra ũcio ihinda rĩrĩ. Ona mĩaka yaku rĩ nĩ thiathiĩte. Tondũ wĩna mĩaka 55. Project ĩno gĩkarĩkia gwaka. Mĩhe mĩaka 2 kana 3. 58 years. Wĩra ũcio ũngĩkapeak. Nĩma nĩ wĩkĩte mathabu mega wĩna 70s rĩ, no mĩrĩ ũrĩa mũkagĩra. Akĩnjia kwanja nĩ handũ very plain. Ngĩmwĩra mbotige na meciria macio wambe ũmarute thĩinĩ waku, tondũ wĩ mũndũ mwamũre na wĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Bishop Hemayanti tũkoragwo nake gũkũ, ethaga andũ a kũigana nake wĩra ũcio. Ndarega akĩnjĩra atonga ndikanamũhoya na nduru. Ona wĩ mũtongu kũmũkĩra. Wĩ mũtongu mũno we.
By the way, Bishop, it's one of the well-paying job in Canada. Yes. Leke acio mararuta na kuu marute. Aria mathĩrĩirio maũndũ macio marute. Angĩ no kũiywo maiyo nĩ ndaimono. Na nĩngenagĩra Ngai mũno tondũ nĩagarũrire mũthuri ũcio. Ũrĩa kũrĩa thiĩte kwa mbere nĩmetĩkanĩirie na mũtungatĩri ũcio. Akĩmana rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũrathimĩra wĩra ũcio theremere ndũthiĩ warie na Bishop Gĩthire na no menya ndarĩ kĩũnũhu enda ũndũ egũkũrathimĩra na ngoro theru. Akĩmana kaĩ hau ndona ihiga. Ariũ na arĩ ithe witũ, kai tũtige kũgucĩrĩrio, tũraria ũhoro wa kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa mena kũu nja. Ndũĩ no nginya wĩke mathabu ma mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Ngĩona bona bengi ũkĩheo rũni rwa mortgage nĩ ũragio wĩna mĩaka igana. Rĩu no ũheo rũni rwa mortgage gũkũ Kenya wĩna mĩaka 85 na ũraheo mĩaka 15. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Agĩkorwo bengi nĩ ĩkĩũragia rĩ, niĩ ona nĩ ndoraga ngona na kawĩra kau ũrenda kũiga rĩ, no kage gũtuĩka ũteithio kũrĩ we, na nĩ ngũkwĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ na kũu nja. Ngai nĩ akanirie Jeremia. Tiga kũgucĩrĩrio nĩ andũ acio matindaga nyũmba-inĩ cia mĩtheko. Tiga kũgucĩrĩrio nĩ andũ acio matindaga nyũmba-inĩ cia vichekezo na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ona nĩkĩo nake Jeremia arera Ngai, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ itherũ-inĩ. Ndirĩ ndakorwo ndĩ gĩtindanio-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo, onawe nĩ wataũkwo na niĩ nĩ ndamenya nĩ kũrĩ maũndũ matabatiĩ kũgucĩrĩria na kũu nja. Nĩ kũrĩ maũndũ matabatiĩ kũgucĩrĩria na kũu nja, nĩgetha ndigathatie nyũngũ ĩrĩa Ngai anengerete. Ndigathatie ũtungata ũyũ Ngai anengerete. Ona harĩ ũngĩ wokĩte ndĩmũrathimĩre kĩrabu na akanjĩra kũu nyama nĩ tu, tondũ nĩ wendete kanyama, kũu nyama irĩ ikoragwo irĩ tu nyama noru. Ũkamba ũkameria mata. Nĩ ũtegagwo na kĩrĩa wendete. Simon Kamau atwĩra over 70 years no loan. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo bengi nĩ ĩkaga mathabu maya rĩ, ona biacara ĩngĩ ũkĩiga ndwambe wĩcirie. Ngwĩciria nĩ tũtwaranĩte wega na nĩ tũranyitanĩra, na ngwĩraga rĩngĩ nĩ gũcira tũkoragwo tũgĩcira na nĩ kwaria tũkoragwo tũkĩaria tũkohĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkohĩgania na tũgekĩrana hinya na tũkomanĩrĩria, nĩ tondũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ rĩ nĩ rũrabatarania ũgĩ. Iko mtu mmoja alitaka kujenga mochwari kijijini chetu back in 1990. In 95 watu wakafanya maandamano kupinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ kũrĩ biacara itangĩ support ndi mũndũ wa Ngai. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona hanaĩ niĩ Ngai nĩ andirikanĩte
hau ndĩrenda kũiga kĩrabu kĩega na nĩ ngwenda ũndathimĩre nyama kũu iria ikoragwo ciĩ tu rĩ ngĩmwĩra hau rĩ hau ndingĩkinyanga akĩnjĩra my cousin rĩ ũrĩa ũĩ rĩ arathimĩirwo gĩake nĩ mũtungatĩri aingĩraga nginya kaunta gũita maguta ngĩmwĩra macio make rĩ nĩ make no niĩ makwa nĩ makwa na andũ arĩa Ngai ahete na ndĩmarathimĩre mawĩra marĩa magĩrĩire no mawĩra maya mena cases nyingĩ ũũ rĩ ndikũrathimĩra mũndũ to Saitani aringĩraga kuo koiga nĩ mũndũ waku arathimĩire mũndũ ũyũ wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũtigei kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ maya nĩ matũgucĩrĩirie mũno twagucĩrĩrio nĩ raha cia thĩ na nĩkĩo kĩratũma wone ona hunjia no marenda gũikara ta thĩ ũrĩa ĩtariĩ. Gwĩciria nĩ akĩiguĩte ngĩgweta na kũu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha njĩ kana nĩ twakita ũhoro wa kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ macio mana kũu nja. Njĩ kana nĩ twataũkwo nĩ ũndũ ũcio na nĩ Ngai werire Jeremia tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ ũngĩhũndũka rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ. Tarĩ mũndũ ũyũ wa Mũsarĩ tondũ nĩ acokire akĩhũndũka akĩigua agĩthikĩrĩria na tũgĩthoma na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Kwanja ndambire ngĩmũria atĩrĩrĩ akĩriganĩrwo ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩigua karastiboni gaku karutaga wĩra Mũsarĩ wa gũthambia mĩĩrĩ kairĩtu karĩa wendete rĩ ndingĩenda maũndũ ta macio. Ngĩmũria na nĩkĩ ũragĩthiĩ kũiga angĩkorwo we ndũngĩenda. Ngĩmũria kogũrũkĩte haiya ĩtatiga karĩa nduĩte mũthoni wa to nĩ njũĩ nĩendete kairĩtu kau gake atindaga na koguo kahana Wairimũ ũrĩa wakwa ĩtatiga wanjũria atĩa Bishop. Akĩnjĩra nuthu ya mũgũnda ũcio nĩ tondũ wa gũkanja magongona na meciria mathũku marĩa ndĩrarĩ namo ngũhe kanitha. Ngĩmwĩra rĩu nĩ wahonoka rĩu ona nĩngũkugithia ihoya rĩa toba no ndiamũhithĩre ndamwĩra ndũkahe Theophilus he kanitha ũrĩa ũthiaga. Bwana asifiwe sana. Na akĩigua ũngĩhũndũka Ngai ndarĩ na thĩna nawe ariũ na arĩ ithe witũ ũngĩhũndũka Ngai nĩ agwetereire ũguo akwamũkĩre. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkenetie ngoro ĩno yakwa mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maiguĩte nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo na nĩ kũrĩ andũ mahũndũkĩte. Anjĩraga mani ngũgwĩte piũ ndĩragwĩte piũ. Anga anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩndathekire mũno anga kũ backslide to kũnyua njohi anga kũ backslide anga to maraya no tharia ũguo nginya na meciria mathũku no backslide namo. Gũthugunda maũndũ ma waganu no ũkorwo nĩ ũgũire na woima kiugo-inĩ kĩa Ngai nake akĩhunjĩria kĩhunjio iterĩgĩrĩire. Ũguo
kuna watho wa Ngai agatorĩrio ũngĩcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩra mũno mena mũtumia wake. Kai tũrekere nĩ meciria maya. Ngĩmara ti kwenda kwanyu nĩ kũgucĩrĩrio nĩ thĩ. Handũ ha thĩ ĩgucĩrĩrio nĩ inyuĩ. Tũbatiĩ thĩ ĩgucĩrĩrio nĩ niĩ. Ta rĩu korwo nĩ twendagia indo gũkũ, tũngĩraria ndagĩka 3 tũkagathĩrĩria kĩrĩa twendagia. Nũndũ ũcio nĩ watũmire njĩre Ngai no nyende ndigatukanie Theophilus TV no gĩkĩra ngoro yakwa hinya, tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩhagwo mũtirĩ mwaremwo nĩ kũrĩha. Ndirĩ ndathiĩ njaga, famĩlĩ yakwa ndĩrĩ yahũta. Ũguo to nginya tũingĩrie biacara ciokora TV-inĩ tĩ nĩgetha tuone mbeca. To nginya twendie plot maguta mĩgũnda maguta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩtũmaga tuone Ngai witũ taremagwo tũgathiĩ gwetha wĩra gwa Kalidei? Ũkonaga njũkĩte na mũthuri haha mũtungu ũhũmĩte na igoti rĩa checked na shati ya mahũa na tai ya mahũa, ũkarigwo nĩkĩ kũrathiĩ, na nĩ broker ya mĩgũnda tena mũgũnda maguta. Ũcio nĩwe ndĩretĩkia wĩna mbeca. Nĩkĩ hau? Ndũreke njĩtĩkie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Rĩu harĩ ũmwe wanjĩrĩte Kamuru ena mũgũnda eka 15 na wona twawendia eka 3 nĩ ekũruta he kanitha. Ngĩmwĩra icio roiga eka 3 nĩcio wĩnacio, icio ingĩ 15 nĩ maheni, nĩ andũ a Ngai ũrenda gũka kũhenia. Akĩnjĩra no ndĩrerĩtwo nĩ hinya mũno gũkũnyitũkia. Bwana asifiwe sana. Ona ngwendaga ngũikĩrie down payment ya kũrĩha thimũ-inĩ kana akaunti-inĩ ĩrĩa ũkũhe, tondũ kĩrĩa kĩrangucĩrĩria niĩ nĩ ngona Ngai. Korwo ũtonga wa thĩ ũrĩa ũingĩhaga nĩguo wambatagia andũ matu-inĩ, ingĩwetha mũthenya na ũtukũ, we nĩ gũthaka ũrathaka na niĩ we. No tondũ ũtigagwo gũkũ, reke mathiĩ ũthamaki wa Ngai kiugo-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Rekei tũtige kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ maya magucĩrĩirie Jeremia makĩmũrakaria kĩhoya ihoya rĩerũ, no Ngai akĩmũgaidi wega. Roho wa Ngai ũkĩmũkĩra ũkĩmũcerera. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra, tondũ nĩkwenda tũthame hau nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 16 na twambĩrĩrie wega. Kamũra-inĩ ga 20 ĩkoiga atĩrĩ, naho ha ũhoro wa andũ acio rĩ, ngagũtua ta ũirigĩirwo na rũthingo rwa gĩcango. Nao nĩ makarũa mbara nawe, no rĩrĩ matigagũtoria. Nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie na ngũteithũre, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Jehova aroiga hamwe na ithuĩ nĩgetha atũhonokie.
na thĩno rĩ ya Ngai rĩ na andũ acio rĩ atĩ ona rĩrĩa mekũrũa mbara nĩ makarũa mbara nawe no rĩrĩ matigagũtoria Jeremia. Andũ arĩa makoiga nĩ wetĩire, andũ arĩa makoiga wĩ mũũru, andũ arĩa magakuorota nĩ makarũa mbara nawe no matigagũtoria. Nĩ makarũa mbara nawe no rĩrĩ matigagũtoria. Nĩkĩ? Tũkwaga gũtorio nĩ mbara ici nĩkĩ? Tondũ Jehova Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tondũ Jehova Ngai ũtugi wake nĩ ũtũiganĩte. Tondũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega wake nĩ ũtũiganĩte, ũgitĩri wake nĩ ũtũiganĩte. Ũkwaga gũtorio nĩ thũ ciaku nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Tondũ wega wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. Tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũkũiganĩte. Tondũ tha cia Ngai nĩ ikũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ makarũa mbara nawe no ngagũtua ta ũirigĩirwo na rũthingo rwa gĩcango. Atĩ perimeta ũrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ ta ya gĩcango. Ngwĩciria nĩ gĩcango kĩrĩa gĩthũe wega. Ũirigĩirwo na indo cia hinya itaroneka nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame. Ũirigĩirwo na rũirigo rwega rwa gĩcango rũtaroneka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ari na ithe witũ wĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa gĩcango, tiga gwĩtĩkĩra kũgucĩrĩrio na kũu nja. Tiga gwĩtĩkĩra kũgucĩrĩrio na kũu nja ya itũũra. Tondũ andũ aya marakũgucĩrĩria Ngai aroigania gũkũhotanĩra nĩgetha ũtige kũgucĩrĩrio nĩo o magucĩrĩrio nĩwe. Na magucĩrĩrio nĩwe ũtorania wa Ngai witũ wonekana. Ona mangĩtua kũrũa mbara nawe matingĩgũtoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Atĩ na ha ũhoro wa andũ acio rĩ ngagũtua ta ũirigĩirwo. Jeremia niĩ nĩ niĩ ngũkũirigĩra. Jeremia niĩ nĩ niĩ ngũgwĩkĩrĩra rũirigo rwa gĩcango. Ngai njĩkĩrĩra rũirigo rwa gĩcango. Ndikonekane nĩ Akalidei aya. Ndikonekane nĩ ahũri biacara aya. Ndikonekane nĩ andũ aya. Ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa gĩcango. Na ndikagucĩrĩrio nĩ ũtonga wao. Ndikagucĩrĩrio nĩ hinya wao. Ndikagucĩrĩrio nĩ mĩhumbĩre yao. Bwana asifiwe sana. Ndikagucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa me mao. No magucĩrĩrio nĩ ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie wa Ngai wakwa, wa Ngai wa Isiraeli. Onawe tiga kũgucĩrĩrio na kũu nja. Reke magucĩrĩrio nĩwe. Reke ona makoigaga nĩ wetĩire. Ai ũcio rĩ, ũcio nĩ mwĩtĩi mũno. Nĩ tondũ ndũngĩkinyĩrĩka tondũ rũirigo rũrĩa wĩigĩrĩirwo kana rũrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ rwa gĩcango. Rĩu no nginya magĩtumũre kanua methe ũndũ wa kuuga moige werĩ wĩ mwĩtĩi mũno. Tondũ nĩ ũigĩirwo rũirigo hamwe na ciana ciaku o ũrĩa ũrĩ, o ũrĩa ũtariĩ nĩ ũigĩirwo rũirigo rwa gĩcango. Na nĩ Ngai ũrutĩte wĩra ũcio. Ũguo andũ matingĩkuona, thũ itingĩkuona, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ rũirigo rũrĩa wĩkĩrĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu wonaga andũ makĩgucĩrĩrio nĩ ahunjia arĩa anene,
ukona mundu arenda kuhunjia ta mundu fulani ukona mundu arenda kwaria ta ng'ania tondu reciria thauti iyo niwe kurira nayo. Ukona mundu arenda kuhunjia ta muhunjia umwe international. Ikara uri noguo hana noguo tari niguo Ngai akui. No ngiimitate mundu no wage gwikirirwo ruirigo ni Ngai wa Isiraeli. Tondu Ngai akui we uguo hana we original. Ngai witu ni mwihokeku. Ruirigo ruria uigeirwo ni ruirigo rwega na ruirigo rwa bata. Na nĩ ruirigo rũtangĩinainio nĩ thũ. Jeremia akĩrwo nĩ ruirigo rwa gĩcango ngũigĩire Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Ndika nĩ tũranyitanĩra. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ acio angĩ marutaga biacara. Tiga kũgucĩrĩrio nĩo maya gũkorwo nĩ biacara mahũrĩte cia kũiya kana cia kũragana. Kenio nĩ kiu gĩaku kĩnyinyi ũrona na ũiganĩre. Na kiu gĩaku kĩnyinyi ũrona ũrĩa maandĩko moigaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ũrĩonaga ũkĩgũra ploti ũgaka ũkarĩkia tondũ ũreciria hena mũndũ ũracindana nake. Aya mamendagia mena mabesa maingĩ mũthenya rĩ makiendagia katoni 60. Rũcinĩ rĩ makiendia katoni 90. Rĩu nawe twaku twĩrĩ ũgatũbangĩra ũgeciria atĩrĩrĩ makĩte na gũkũ kĩrĩa matũra marĩa mairigĩre. Rĩu we ngiri ĩno yaku ĩmwe wona ũgasave ũkagũra kaploti ũkambĩrĩria gwaka kahora kahora ũkambĩrĩria gwaka ukirete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩcoka kũrora nĩ ũrĩkirie nyũmba, nĩ wakire, nĩ ũrĩkirie, nĩ ũingĩrire. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Andũ acio magĩcoka gũcera gwaku na atĩrĩrĩ, githĩ we ndwendagia katoni ĩmwe tu mũthenya na ithuĩ twendagia katoni 100 na tũrutaga biacara o ĩmwe na wĩ gwaku na nĩ waka nĩ warĩkia na nĩ waka nginya kiugo kĩa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ no gũkombora ka ithuĩ tũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ithuĩ tũkĩendagia 800 mũthenya na wewe wendagia 3000. No nginya we ũkorwo harĩ ũrĩa wĩkaga. Thiri ĩheanagwo nĩ Ngai. Ndũkanacindane na mũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũrĩ nĩ kwenda ũrore kĩrĩa kĩu kĩa Susan Jola. Nona kĩrwo nĩ aburoketwo. Ndinamenya nĩ aburoketwo atĩa. Nĩ thimũ yakwa? Mũngĩkĩburokwo atĩa chief witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũrora. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 21 atĩ nĩ ngagũteithũra ngũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Nĩ ngagũteithũra niĩ ndĩ Jehova Ngai Jeremia ngũrute meciria-inĩ macio mathũku ngũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩ hihinyagwo kĩmahĩtia. Ona nĩ ndĩrenda rĩngĩ mũno brokaga kĩmahĩtia itekũmenya.
ici nĩ computer ingĩthia ũkoirio yes or no, ngoiga yes. Ngĩciria yes atĩ nĩ gwĩtĩkĩra ngakora kwĩ maũndũ ndekania. Ndũngĩbulokwo nĩ mũndũ atĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna nawe wa ithĩra witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ngagũteithũra ngũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na ngũkũre ume moko-inĩ ma andũ arĩa meitua nda. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩa meitua nda nĩ andũ aritũ mũno. Ta rĩu mũndũ toĩ wa gũka na kĩũndũ atĩ ndĩrokire na kĩũndũ gĩtarĩ na andũ aingĩ na nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndũ wa Ngai. Ndĩrokire na kĩũndũ kĩa mocarĩ, kĩũndũ gĩitua nda, kĩũndũ gĩa kũmakania. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũndũ gĩa gũtua mũndũ nda. Ngai atũhonokie kũrĩ andũ aya. Nĩ kũrĩ ũkaga na kĩũndũ akaigĩra metha-inĩ akanjĩra rĩu ndĩrenda Theophilus TV tũingĩrie ũhoro wa betting, maheni, kũiya andũ na gũtunyana. Kamwĩra gatarũ gaka gatikwenda ũici, gekwenda gũtwarwo kahora. Nĩ kĩũndũ gĩgũgũtua nda, ũkerwo nginya mbeca iria ũrĩingĩragia. Mũkaga na karamu na karatathi, ĩwe nĩkĩ we ũrĩkaga atĩrĩrĩ, namba ya pesa ni namba 50. Bwana asifiwe. Ũriugaga ũcio nĩ arĩ ya ngiri, no ndarĩte ũkamũhe merĩ, ũgatigwo manana, ũkoya mana, ngoya mana. Tahũra maita na andũ 200,000 400 times 200 ithaa rĩmwe. Kĩũndũ gĩa gũgũtua nda ũkamaka, ũkamwĩra he, ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Ithaa rĩmwe nĩ 80,000 ithaa. Okay, mũtigithie mathaa 12 akĩrĩ mirioni 1 mũthenya ũmwe. Ka mbeca itarĩ kuo, Bishop, mbeca ka itarĩ kuo. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũcio ndũngĩmwĩra Ngai akũrathime. Aca irathimo citũ ti cia kũrekagĩrĩria kũndũ guothe. Wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte. Mbeca ici mũndũ nĩ agathiĩ nacio matu-inĩ, ndakua nĩ ngathiĩ kuona cio. Ciana cikare wega, no wakwĩra ciakwa nĩ cikarĩte ũru. Ũgekĩrwo mathabu, nĩ example ndakũhea mathabu marĩa twĩkithagio. Na kũrĩ andũ maheagwo chance nĩ Ngai makame misuse. Bishop uhetwo chance njega ũguo nĩ Ngai, no ndũramĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire. Na niĩ ndarora ndĩrona ngĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire, tondũ njũkagĩra rũcinĩ gũkwĩra Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩkĩo hetwo chance ĩrĩkũ? Nĩkĩo hetwo chance ĩno. Hwainĩ ingĩthiĩ toro ngakũririkania atĩ nĩ watinda wega mũrũ wa ithe witũ ĩ, mwarĩ wa ithe witũ nĩ watinda wega ĩ, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai ĩ, reke tũgĩcokerie Ngai ngatho. Ngũririkanie Jesũ no aroka. Niĩ ndirĩ mission ingĩ njĩtĩirwo, niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ hetwo. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ ũcio. Ũcio ũngĩ ũrenda kũhe waku nĩ wake, na we tiwe ũgayanagĩra wĩra igũrũ. Ndagairwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrenda kũnyongera wĩra ũngĩ wake itangĩkĩhota, tondũ no ũyũ hetwo rĩ, githĩ nduona rĩngĩ nĩ ngomaga. Ithe nduona nĩ ngomaga, onawe ũgatinda haha ũnjetereire nĩ nogi. Rĩu angĩnyongerera wake rĩ, ingĩkĩongererwo wĩra ũyũ Ngai ahete ũngĩongererwo wa mũndũ rĩ, na mũndũ endaga kũinamĩrĩrwo rĩ, na gũtĩĩo tondũ nĩ ararĩha rĩ, rĩera rĩ, nĩgetha ũhote kũrĩha bills.
ukono ni kwa jaigitira maingĩ hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ ũranogio nĩ mũndũ nikio nyendaga freedom na tũkũhunjia o kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra atĩ Ngai nĩ egũtũteithũra atũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ngai ona nĩ ateithũre kĩgongona gĩkĩ akĩruta moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ona kanitha wake wa Theophilus aurute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Arute andũ arĩa aganu kanitha-inĩ, arute andũ arĩa aganu TV-inĩ, ameherie. Andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru Ngai atũtigithũkanie nao. Andũ arĩa matarakenio nĩ ũgacĩru wa kiugo kĩa Ngai gĩgiki tondũ ndangĩ meciragia kũrutĩra Ngai wĩra wholeheartedly ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ũrimũ. Nĩ ona kwĩ hĩndĩ andũ mataroĩ na nĩ ũĩ Ngai nĩ atũhũthĩrire mũno rĩrĩa twakaga njatha-inĩ tondũ by then twakire kũringana na ũrĩa hinya witũ watariĩ na ũrĩa twahanaga tondũ ahunjia moka mũgakĩra Jehova kĩgongona kĩnene ũũ. Wambi kanitha wake ũgakora wakĩtwo na makũnia na arathiĩ na Prado arũgamĩtie Prado hau. Wakĩtwo na mabati makũrũ mena marima magumu. Ũguo Ngai no atũhũthĩrire kuonia andũ no mũhe Jehova the best, no mũhe Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nake Ngai ndanogagio nĩwe. Ũguo Ngai nĩ atũrute moko-inĩ ma andũ arĩa meitua nda. Ngai nĩ atũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithũra nawe moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ngai arodeithũra na niĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Na Ngai nĩ Ngai. Atĩ na nĩ ngagũteithũra ngũrute moko-inĩ ma andũ arĩa aganu Jeremia. Na gũkũrwo ume moko-inĩ ma andũ arĩa meitua nda. Nĩ Ngai ũgũgũkũra ume moko-inĩ ma andũ arĩa meitua nda. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ ti wĩra wa gũtukania. Ti wĩra wa gũtukania. Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkareke ona tũcemanie rĩngĩ na andũ aya meitua nda. Ndũkareke ona tũtũngane rĩngĩ na andũ aya aganu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwaga gũcomplain. Nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai witũ. Na nĩ ihinda rĩa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa mena kũu nja. Tiga kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa mena kũu nja. No reke maũndũ macio mena kũu nja andũ acio menamo magucĩrĩrio nĩwe. Magucĩrĩrio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jehova. Magucĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Maiganwo nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tuoima Jeremia 15. Githĩ hatikĩrĩ ũrĩa wakĩgaya. Githĩ hatikĩrĩ kĩrĩa wakua ho. Ngai akũrathime. Ithuĩ ndũraririkana twĩna kesha mũthenya wa Friday kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 Theophilus Church. Kũu nĩkuo tũgakorwo na kesha Friday. Githĩ to ũrakĩririkana project itũ ya Kawangware.
githĩ tũramenya ũrĩa Ngai atũbangĩire maũndũ mega? Githĩ to ũrakĩririkana account number? Na andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio nĩ Josephine Wanjoya agũkũririkanagia haha YouTube-inĩ na Stephen Muguti, na account number nĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. No tũtigũtangatha ũndũ ũyũ mũno, no ihinda inyinyi, ihinda rĩrĩa Ngai aheanĩte rĩaku rĩa kũigua, nĩ egũcoka kũhe ihinda rĩaku rĩa gwĩtĩkĩra na kũruta. Mũrango ũcio ũcoke ũhingwo, na Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ mbeca cia project itigũgĩtũra irutagwo ta ũrĩa thukuru itũraga irutaga mĩako yakirwo 1960. No mwana akĩingĩra no nginya arute mbeca cia mwako, na secondary primary mbeca cia mwako rĩ nĩ tũrutaga 4,000 o mwana. No mĩako ĩyo yakirwo na ĩkĩrĩka ndikĩmenyaga igĩkoragwo cikĩrĩ mwena ũrĩkũ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amwendete. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Wega waku nĩ ũnjiganĩte Ngai, kiugo gĩaku nĩ gĩtoretie ngoro ĩno yakwa, ngerirĩria kuohorwo na gũthara muoyo wakwa. Nĩ ndahonoka na nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno yothe, ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wega waku nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri metĩkĩra kũhonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Nake Roho wa Ngai amathomithie, Roho wa Ngai amatungate na amaguũrĩrie maũndũ me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tha cia Ngai tũrone hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda-inĩ rĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, na ũtugi wa Ngai ũmũigane. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, kĩrĩhokeirwo nĩ Ngai ũhoro wakĩo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, Ngai anjĩtĩkĩria na gwĩtĩkĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tuonane hwaĩ-inĩ, tũtwarane wega, tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, tondũ ũyũ nĩguo wĩra, hatirĩ wĩra ũngĩ Ngai atũhete. Ũyũ nĩguo ũtugi wa Ngai, na ũyũ nĩguo ũhotani wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũtoranĩria. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma, tume kahora, tũkiugaga ũrĩa tũkwĩrwo tũthiĩ tũkiugaga nĩ mũndũ gwĩtwo producer. Kuria tũhe rwĩmbo. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shiloh gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tugakorwo kuona kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa Sokoni.
turiganitie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire riu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana, na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wangũrĩa nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday no kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we niwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithie Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtĩrĩire gũcemania na guoko kwa Ngai, na hinya wa Ngai, na tha cia Ngai, na gũkorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.